ucio ena experience ona nikio nguriga okiroko tandu riri maroraga ki no kuringana na uria ndona ona ndonera ndirio guku njetereire kuingira haha na ndaigwa ndakena muno na ndiramuhoera tondu ruti 190 tutigaritie ingi cigana ona ta kindu 80 tuona icio 8 cia soka mwena wake twambie celebration ya kuga mutumia wa mbere na umenya America niwe koragwo world leading egokorwo example even to the rest of the world. Mbona wakati tulekongwera atumia tarutira mutumia gathogoto Jane Kagiri na tunawe mutumia goko thini wa studio uhotani wa mundu gwitwo Hillary Clinton kana ona gukorwo akinyita hau akinyite kuri atumia ndu murawona ate turawona no ritu muno na tugacoka tukaiga atiri atumia mangiumira mendie kuri andu ni mamathikiriria no uhotani wa Clinton ugukorwo minite maundu maingi muno kuri andu tondu nginya ni ukuhe atumia hinya wa kumira ko mutumia ucio ni ahota bururi uria wi hinya muno thini wa thiri ona ni no hote gukoro atuikitie mbere muno na nginya atumia mataraimira matu makuruga maguku Kenya uhotani wa mutumia witagwo Hillary Clinton gukoro ikitie atumia othe mbere kwirwo maimire ite ciothe handu maraigwa hena ite aikoro andu a America no metikire maige ritari tuiga ni mutumia ona guku kungi umenya no menya gwikimera aikoro kile kimera ya atumia kimera githie ci uguo no horo wa atumia gukoro magitikira kwiyumeria tondu no kwiyumeria ya yumeria umeriaje taruno na yeto gorige runia nyaje gotongoria na ikomi no siokete sigwa gwete rusitigaite 73 nigetha tuwe gitigiki ni kugatiriri gitigiti heanagiro mundu enyumba gutire mundu ungimenya kira kingoro yaku ngera kumira Hillary araimerire ona akimenya muthuri wake ni ari president directly kaundu kau atini akero ni andu atiwe ehera ati muthuri waku ari kuo arorie qualification ciake na akiwa ti muthuri wake gukorwo githurwo no gukorwo githurwo ni andu America njona wakauma kunyitogeni na ndiro horo ukiwa yatia nda ugikariyo gatika ugakuwe getha mukiaranirie na kamwe wakagetha maundu maingi muno megie utongoria na makiri giti ya atumia no ni gukuria tirire mweshimiwa thika niki mwatukiria no yona ndona kinjira thika kuhana atia thika ni kwega gutiri na uru andu athika no wega muthenya wo muthe gwiciria mahiana ta mweshimiwa wao ne turenda kumenya America no uracinda nigwa haya kiharo ni kianyu mena kama asante sana Thegio muno mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV ithaa riri nirio tukoo tukirongoreria maundu matiganite ma kiuteti na thegio muno Njoroge wa Githinji na watwambiriria na ikinya riega muno ria uhoro ucio wa githurano ria kirathi na mbere kuri gitaragwa kuria bururi-ini wa America o muthenya wa gatatu mwiroreri wa Inooro TV ni twigire turikoragwo tukirongoreria maundu ma atumia uhoro wigie uteti wa atumia na utongoria wa atumia na muthenya uyu no ukewega muno angikorwo kuri America niguo gugithie kuringana na uria ndaigua mweshimiwa Alice Ng'ang'a agienda kuhane tondu ni horo ugiteithia muno atumia ateti thiini wa bururi witu wa Kenya ona thiini wa Africa iri yothe. Karibu sana mweshimiwa Alice. Koga muno kavana 48 Dairo kugeithia ni muthuri kuria thika witagwo Stanley atigeithie gavana 48 horo waku atetagwo atene kwega muno etagwo Stanley bitawira kuria mukiriti thegio muno ndageithia Stanley wa mukiriti ngeithia ku mweshimiwa na sikinyia oro uguo uramuneire ndono kenete muno ni horo ucio wa atumia muno ndokira kiro ona tigukira horo twambanirie naguo muteti wothe ni arenda kumenya America guguthia atia no amenya America ni tukufagia maundu maingi muno ma America na riria mutumio ni turonia magika siasa na ungiuria akenya ingi me mwena wa Hillary ni ndongoretie rekeja yari hako na especially atumia ni tukenete muno tondu turonire Hillary ni arerutire nondu munene muno ni turonire ginya arathia ginya utuko gwika siasa na ni turonire ahoete kura andu othe na he undu mwe Hillary arangeneirie hindi iguire ena kiheo kiu ya kwenda kurugama president no menya no agerete hindi ya Obama arugamaga ndakuire ngoro nyingine acokire ringi na araririkania Americans ni direnda utongoria America na ni acokire kiwanja na acoka kiwanja ri he undu mwe Hillary arangeneirie Hillary ndendire kumenya andu kana ni makumwira muthuri wake ari president Hillary aroire kira kiari ngoro-ini yake na akiona biu onake no akinye handu na hote utongoria America ngona kiu gitia mugucirie na thutha no kuikirie kiwanja na tumenye Hillary ena experience twambiriria hindi ya muthuri wake ona mbere yo Hillary aturite senator na kurugi hana Obama aigira ni amuheire giti na Hillary ona ni okite Kenya na akariria atumia guku Kenya
na akariria yuthi na agicoka ni kuonania ati Hillary akoretwe thirikari-ini ni kuonania uhoro-ini wa experience Hillary enaguo uhotani wa Hillary Clinton ungituthomithia atia thiini wa uko Kenya na thiini wa Africa uhotani wa Hillary ungituthomithia atiri wa mbere Kenya njeri uhoro wa atumia yatuthomithia gutiri ciheanaga mundu e nyumba utangiuga ume kiria kingoro-ini yaku na wiri andu kiria kingoro-ini yaku matingimenya urugami wa Hillary uronanirie mutumia angiumia na imire kuri andu na endie policy na kiundu kiria kingoro-ini yake na maundu maria angikira andu andu nimetikirite kumuthikiriria ta mangithikiriria mundu rume ni kuonania mutumia atigaye guikara handu thi akona ati ite ici ni cia thuri ati ne hena ite cia atumia Hillary atonia atiri gutiri giti kia mundu umira wiarie na uria wa bata muno you stand tall uikare uguo na ikoro ngoro-ini yaku ni uraigwa na kuu thiini wina utongoria irandu na tondu gutire kindu kiheanago ona ngai ndakiugire wiarie aba kwiaria ni ndaigwa wera Njoroge wa Githĩnji atiriri ati kimera gia atumia ndaiga atiriri bibirikari ndacoka ki Bible bibirikari ni gukorwo na imera ona utoria nginya gwi season ya mbura gwi season ya hindi ya gutari mbura he season ya riua uguo ona bibirikari ni kuri uguo no ngirora ri nginya kuria Britain ndu akio ni kurathire kungikorwo ni kimera gia atumia giukaga kimera giukaga kirehete tondu riri ngai angiano itikindu ekiraga favor kuri andu acio na kimera kiu gikagira no guku Kenya no arume no athuri asa ndaiga kimera kingikinya kimera gitifivaga mwena umwe gikaga gufiva mwena umwe gukorwo ni kimera kiu na ni gikinyu ni uko ngai ukaga kikira andu favor atiriri haiya reke turore uyu uria hiana tariu uhotani wa Clinton ni gukwira undu mwatumia guku gwitu ara maigite maenda ite cia gavana wahota gukora icenjetie handu hanene muno because makubate if Clinton can do it ona mutumia ureke tumuge gitonekana no aruti undu nigo ndakura ati kiundu giki gitwa gukari ni mundu ndakehuthie na ndakemene umira irando kiria wina kio andu ni maguthikiriria thank you muno Mheshimiwa Alice kwa ihinda riri mwiroreri w'Inoro TV Clinton niwe utongoretie na kuriria nyingi kuringana na uria cirathi na mbere igitaragwo kuria bururi-ini wa America umetwo thutha ni Donald Trump Donald Trump agicenjia maundu ahotane ri ntukuga atiriri ona tutigiko turuzite no tukugo twetereire bwana Kamau ni kuga atiriri tarora riu uria kiratwarana ni kiria kiragwo 50-50 ni kuga Hillary ona ndagikostire kite uru tondu hingo ciothe na mundu ambiriria kaunduri ni mundu ambaragiria maundu ni meri no ambiririo cinde na no ambiririo cidwo no ngikorwo uri hane korwo hokite ri si no gukorwo athondekeria atumia handu hanene muno na kindu kiria ndakura kinene muno kia atumia ni atiriri ona mutumia no athikiririo na andu mamuhe utongoria na atongorie tondu ngirora matwaranite ri ni kuona ni campaign irari jikenere kitwo na hinya na kinyi no ngirora hindi twamba kurora tugutigitie colleges 87 ati icio 87 singiuka mwena wa Hillary ni acida thengi muno ni ndarumagirira muno maundu macio campaign cio na kigiothe na ndonire mathina maria atumia muhitukagira kurumwo kunyururio kuranio maundu ati maundu macio na ni ukona ukenda kwiro kiundu nigetha ucoke na ribandi kana wekire kiundu nigetha winyarare kana wigire kaundu nigetha winyarare no wona Clinton guti muthenya Clinton araregire gukira guthi kuhoya kura tondu Donald Trump ni amwitite marito maya mothe amwitite aretagwo na agacoka kiwanja-ini na ona ndaroragira maundu macio arambagia na maria Trump amwirite akaiga mukuraga guthura ni undu Trump ni araigire maundu meri matatu ni kuona ni ngiratumia atiriri hindi ria ukwikira kiwanja giki gia siasa witikire kuhakwo ndoro na wona wahakwo ndoro ri ti utindo mimithirimite ungienda ndoro ike wega ya gutatira reke kome kagwe watindo umithirimite egukuihura nguo yaku yothe nikuona ndagira kwira atumia ndukanecirie no igire maundu ma siasa norege kuhakwo ndoro no we ndukamenye ndukuingiraga siasa-ini uhako ati urore maundu ma kuhakwo ndoro ukuingira siasa-ini ugacinde he maundu maria urenda gwika at the end of the day gutikarorwo ndoro iria wahakirwo kana tohotani wi mwena wako thank you muno twina Mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a ni mubunge wa Thika Town na ica ikuhe kiumia githiru ni araheirwo wira wa bata muno na regirie thiini wa timu ya bata muno iria iguteithiriria gwika campaign cia giti gia president mwena wa Jubilee gutigira ati President Uhuru wa Kenyatta ni acokio kana ni athurwo itena ria keri mwaka wa 2017 na njira nguhi Mheshimiwa Alice Ng'ang'a ekuria ndeto irarugirwo kana tiguo niguo uguciria urahirwo ero cio niki atiriri Kamau
mundu yo kuheaga wira ri tu uthia kumuria akuheire niki mundu aheo wira igani etikira na ni aramenya na kuruta na kinyi na kuruta nginya matige moya na akiria matige mono hotani no ta nguritie atiri kama no ni tukimenya nae wakora kuria radio igikuria wokire TV niki ogiga ni kora wa pointiro ni munene waku ugikora guko na wira ndurutite wega muno ona ndigikura niki no ndirekorire ndeho no ria njui ni ati ni ngurutira andu a Kenya wira na presidential campaign wega na kula gwito Kiambu no nginya to make sure ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni wagiti mwaka wa 2017 ni kora nguroraga atiriri Kiambu ri muri ikominere abunge na no ukire governor na no ukire senator na ni gukire women rep hari andu acio othe president niwe aracagurire ukoro we timu ni yake ndugo ndagiragia kurora gitumi kingikoro gikiriku wenda kire kuwe no nake president ikarita haria mundu uyu ngimenya wega kira kiratumiria Harris ni president toko ni arorete wira wakwa toko ni onete gitetera thirikari yake o mundu wothe hekiri aroraga na akona atiriri he kindu kithini wa mundu ucio da appoint tau president hari karite thi he kiri aronire he kiri akoretwo nete ndigwisia ni hindi aronire he kiri akoretwo nete na arona campaign yake ya election ri Kiambu ri agwikira mheshimiwa Harris no na ndagikirwo ri ndakenia na ngicokeria Ngai ngatho na ngimwira ndariganagirwo ni andu ake kabisa riu ri gwikirwo guku urekirio thini wa timu ino ya bata o uri ni kuga riu we tigiti we naguo wa Jubilee no wahitia ringi ithu turekirirwo nigetha twikire presidential campaign twikuria thini na twendie kiama kia Jubilee no he point imo kama undirenda andu mamenye ona andu aria turugamite nao kuria Thika turerirwo ithurano citu cikarugamirwo ni IEBC na IEBC ri ni toria iturugamagira githurano kia mwisho IEBC koragwo na waragania ni kuonania ona ni ri ngakorwo hiana ta utugaikia kura andu a Thika matue itua kurugamirwo ni IEBC kurerwo atiriri gutire na misorore ya kona na kuhura kona na ki ni githurano gigako kirugamirwo wega muno andu a Thika magatwitua ona acio angi marathurirwo kuu kungi andu akwa magatwitua kuringana na uria marenda gutiga kona shortcut ona nyiti ni karugamira ithurano IEBC na ucio ni undu turahethukirie kuria Bomas IEBC na turetikania ni makaruta wira ucio ni kuonania mundu wothe ndagetigire ati mheshimiwa tondu ni ngira campaign ya presidential na ya kwendia kiama kia Jubilee ati ni akona certificate asa hatiri handu hajia noguo ni ati president ndangihota kuyendia wika no nginya age representative everywhere in the entire nation mahota go champion kia maajenda yake ya guthi na mbere na kwendia kiama kia Jubilee na guthi na mbere na kama no menya handu hakinyaga ndungikira andu othe Mutora tugaga ati no bunge agirwo Kenya uikarwo ni andu milioni 40 tondu bunge representaga andu milioni 40 no riria kwarorirwo gukionekana andu milioni 40 batingiganira bunge ri ugathi uru representative umwe toria ndaria bunge ri ngorago Thika niwe koragwo ekiaria na yo no Jubilee campaign ri turaekirirwo right now kuria mashinani nigetha muthamaki enda kaundu gakinye Kiambu kana central ura twekirio tu central ni aramenya no agwita na ni tuikare kuria tumuhuthirie uhoro tuikare thi na aria mathuritwo maria jumbe tuikare thi na MC aria mathuritwo na tuikare thi na aria maretiti ona tugika micemanio turikaga na aria Thika marafika mheshimiwa Harris tondu turi othe turi kiama kia Jubilee inyuothe muri kiama kia Jubilee ni kuhataniria riu we gukorwo kendia president thini wa bururi tondu ndigucia ati no Kiambu tu na wote gukorwo ningi ohinda-ini riu kiendia nawe na maundu kuria Thika town atiriri Kamau wira ni tukoretwo tukiruta no he kaundu kamwe muthenya wa muthe ndugano watumia riu ndirenda gugucokia he maitu wa Kamau ri arugaga irio haha Kamau we mugongo he ungi ureta na nja na ng'ombe no irania na no ariuma thie ndunyu na mothe makoragwo me make na gutiri muthenya Kamau akinyire mucia kiaga irio maitu wao akoragwo muhangire muno maundu mothe akarora na Kamau okirire akora maitu okirite na akomire atiga maitu okirite no gutiri ndu wana hingicana uguo niguo mutumia akorwo akihota aikorwo ni ngiro kaundu kangi kuruta wira Thika uria thia na mbere na kuruta na njoke ndutire Uhuru Muigai wa Kenyatta wira na kiama kia Jubilee no kuongerera mathaa atumia ni motaga gwika maundu maingi ihinda rimwe hau no njetikire uguo na arume mutigage kigue uru nyonaga mutumia ni aruta mawira maingi ihinda-ini rimwe gutukira ithui ukwanjia na kuri mheshimiwa Harris riu ri kwiragwo siasa tariu wira ucio turaheirwo ingitua kuga haria ngwambia na ni nyambitie muthenya wa umuthi ni kwamba gwita ajumbe aria athure
ndimere munene ugo niguo araigire na araigire no nginya twendie kiama kia Jubilee kula mashinani twi kindu kimwe hatari mundu na hatari nginya na kana ni gwendete kana ndikwendete ha ti no wendete o haha ni kiama kia Jubilee kia turi othe tu we belong to no nginya twikare thi turi othe wathikiria kama point iyo ohoro wa kwendana na kumenana ri he handu twirago icio twige haha o ni wira twaruta ucio ni wira turaheirwo ucio ni wira no nginya ndute ni kuona muthenya umuthi nyambe njite ajumbe senator mutumia na governor tuikare thi turi andu aria athuri at that level na nao tumere munene araigire niguo arenda kiama kendio no niguo angenda tukorwo tukiendia kiama giake na kiama kia Jubilee tucoke wana daima hau mucemanio wa MCA aria athuri soka tuima hau mundu wothe urenda gwitia giti kia JP na kuria mashinani na JP tuikare thi tucoke aria marenda kia MCA wona wadanire na group C class 3 ni muhota kuiguana na ihenya umuthenya wa tugathondeka mucemanio turi othe ri aria maikarire na aria marenda tugakorwo tukiaria rudiomi rumwe riu we ni uri metaga riu tondu uguo niguo ira turakiheirwo gutugo gwika riu kona hinya mungi muno mheshimiwa uguo niguo ngai ende uguo hingo ciothe wona waheo ri weka maundu na njokerio ria ndakuria riu tu no ikarite haha ri nikuga ni we uraruta tia tu na hinya munene muno na wamenya wona gwokiroko Kenya ngima kungithii uguo ri mundu igaga haleluya mundu igaga haleluya amen tondu uguo niguo kurathire ri uguo no nginya tondu ri tona rira hethukirio kura Kasarani ri uguo niguo tukuruta wira na ndaigatire tiga kurora uria gukurutwo wira Kamau that what is the end goal result itu ya mwisho ri niki result itu ya mwisho ni atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta athi na mbere na kuruta wira wake 2017 na kiama kia Jubilee giko gikinyite mashinani Kenya ngima kiama giki kia Jubilee ko nywa uri watu akifomira ndari hano ajitiriri iguko gikinene gukira umwe witu ni kuonania aiko rais nyeronire ni jagirire gukorwo deposition ini yo na ni ndirira gukwira kama muthenya wa muthi I will not disappoint him nguruta wira kona yothe ya Kiambu kumana kianda nginya na rugongo na ngigeragia kunyitithania andu na nikio ndakwira haha ti no wendete u kana no utendete u ni wira turahiro no na riu mheshimiwa ri we ni wakutuika mundu powerful muno Kiambu agikoni ugwita governor nugwita senator nugwita andu acio the muciri uhoro wa kiama kia Jubilee hau kabere ri ni uronekana kawe mwana wa mubunge wa Kabete Fadi na andu aititu hakinya ni giti kia governor riu guthio na mbere no guo asa gutiri undu tocio ona ni andu maigaga perception utire handu ndironekanaga hiano guo andu makirutithania wira Kamau tari wona oi mahaha ri he mundu ramuthia mukanyo sai nake tikuga atiriri ungiheo wira ndi tari urutaga ri wakinya haha wigaga nduguki kado uikae kati ukamba kuchapa kazi riu haha hau ndiraheirwo ri ni kuchapa kazi utire utari kwenda kwegemea mwena no mwe endia kwira muthenya umwe nturasemene na turi othe mutire mujumbe itetete njitite senator njitite mutumia njitite governor na turi othe turi nyumba ya Kiambu tuikare tusire no nginya tusire turi othe na ti horo no nene ndenda gitikura thika he ungirenda governor he ungirenda senator ti guo ndirio mubinge kuria mashinani ona ono akiama kia Jubilee party nikona ni itu tutinaheo mundu ya advance interest yake hapana turaheiro twendie kiama kia Jubilee kuria mashinani kigwikane kundu guothe kigwikane nginya kuria twoneka hata tani kinya na kono woni ne uikira wari munene kuria Kasarani ri kiama giki ndakwira Kamau nginya twona twitu tugakora kiama kia Jubilee party aya waugatire mheshimiwa Alice wira wa mbere ni kwetana mucemanio uria uga ni muracemania muthenya wa umuthi thutha ucio ndakwira te muthenya wa umuthi tucemanie ndimere ndukini turagicirire ria turari kuria Ikuru ni turacirire he message ya turatumirwo nayo kuria Jumbe he message ya turatumirwo nayo kuria MCA he message ya turatumirwo nao kuri aria marenda ite reke ngure Kamau tungiumbani na turi othe aria maikarire na aria marenda kwendia Jubilee o mundu na style yake ri oi na alafu wona gwakinya muthenya umwe no turenda Kamau kiama kia Jubilee nigetha kiendeke wega ini ndi na interest egutiri na andu angi gwakwa mena interest egutiri na andu angi county mena interest turenda tweka micemanio kama utiga koka kuonania power yaku uri hiana na mucemanio na ni wa rais na ni mucemanio ni wa kiama ukuya andu 10 matinde makiugiriria kama uhara na ti kama tugukite kuredia kana nguya andu kibao ari cia tithia kiugiriria andu haria asa ne mko muthenya umuthi wa settle aside kwende kiama kia Jubilee placard icio ingi ciothe gutire wenda gukua placard ukuwe placard yandikitwo ki
Jubilee kana President Uhuru Kenyatta William Ruto Jubilee tondu hau niki amoroka kwendia egyo yothe ufanga mucemanio waku ungienda we kwanjiriria gukorwo na bana ciaku na andu ciaku ri thi ubange mucemanio waku handu utinde mukirugaruga na andu aku no uyu wa kiama ni toja umuthi twikirigiti kana umuthi twithika stadium kana umuthi twiduberi kana umuthi twikuria nashu aiko pune ko turi twiga ni mucemanio wa kiama ni kuguko kwire ditheri ikende kiama kia Jubilee na muri mukende rudio mireu deda umukanyanga nori riu hindi agutai mucemanio ucio munene wa Jubilee ri utukira guthi kwendia Jubilee kura mashinani ri reke ku mundu mutida mukuite riu nyamu iria cia kugathiriria ari tondu reke ngori atiriri Kamau riu ingege kuwa paraka ndi kuria kirigitire andikitwo Alice ri andu akirigiti nio magithura Alice enda ithurwo kuria Thika so no nyende atiri riu ni samene teo nio tuikara thi to deliberate ura tukuiguana ri niko ndakura ati na grupu inene ri andu matiguanaga mundu ndaga ona waheo wira uga cluster ukamba kuiguithia ya wasoko ko kaiguithia ukaiguithia muthenya wa tugeka mucemanio muturi othe ri tugakora tukiaria urona kama gukuigua atiri ri tini magukoro makigua hari ni magukoro makigua ino ni agenda tuinayo na niguo njugaga atiriri na njoke njuri makora kunjigua niki ta kama wa ndoro guo ndurona am qualified ni kiuria ndoria ni we ndirakiuria na ndakuria atiriri ni urona ta megukuigua makuraga kunjigua niki mundu muthure Thika na akaiguika ri mutumia ni wamenya mutumia muthure constituency sithero ni wamenya bunge ngima turigana kama bunge ngima ya andu magana meri manaite atumia bunge a constituency ni 16 nikugeria uguo ni kugeria ni kuga atiriri aikon ndahotire ku convince andu a Thika ona andu amatinginema na wira ucio nguruta kama ndoka haha ugakorwo kinjita kunjira hongera ni wira uria ngukorwo ndutite na wira mwega no ri mushimo Alice Ng'ang'a Kiambu county ri ni county ya president andu ingi a Kiambu tumita account number 1 andu ingi a Kiambu no mende muno gicunje kinene kuna president Uhuru agicoka 2017 gicunje kinene mariothe okay ndikiuga othe tondu no gukire a mwena ungi no na beria nene magenda kuna president agicoka koguo ndu ukona ira muritu muno wa kwendia Jubilee thini wa Kiambu sasa no atiri kama unengo kwira atiri region iria tari tuge muthamaki witu imite which is Kiambu ni kuimite musi na region tumite ya central iria tene twetaga kana tuge region ta ya Rift Valley tikuga tigutie na ira muritu ni wamenya ndaurire na ikurita guvuta apathy andu kungathia gwikia kura mundu kwadathi guthurana niki urathi guthurana niki kana rimwe ukaigwa muthenya na nuyu andu itu ni twendete kwamba kuhangania na biashara muno gukira maundu ma siasa no kuga ndire twanona turagete guthi gwikia kura ugakora mundu muthenya ucio ni gwima na mihango mingi no tugithie no uria twaikirie kura 2013 koroni warorire twamihurire to the last man ati ndigo cia he mundu gitwatigite nyumba kuno kukwira gukumiria andu magaikie kura gwitu no andu itu no marege guikiria mundu ungi no marege gukira guthi gwikia kura ona kura gukira guthi gwikia kura no ta gwikiria kura mundu ungi no anyita point yo kura guthi gwikia kura no ta uhete kure o mundu ungi ni kuonania wira witu gukorwa atiriri tukorwo twikionereria we county iria ingi ati ithui andu a Kiambu na andu a Central ni ithui twikite siasa iria kari muno ya kwendia Jubilee ati nginya maitu itu uri urendia mboga kuria mashinani biu kana murimi uri urarima masani na kuria Kianda kana mwendia waido kuria Thika town turete turaria mwari umwe Jubilee Uhuru tena haya ndengi mushimo Alice bogatirire thina uria munene mugikona guo kwendia Jubilee kana kitumi gia guthi kwendia Jubilee ni tondu wa vota apathy kana andu kungathia guthi gwikia kura andu a Kiambu mangi ngathia niki guthi gwikia kura ni wenda igatirire andu agwitu tikura makoragwo na thina wa gwikia kura andu ithui turi hureri biashara turi andu mehangagira kuma tene tuikaini uguo ona maita maingi hindi andu marega guthi gwikia kura ti undu ati ni agakaritio ni Kamau kana agakaritio ni mundu ni undu wa gutuika busy reke ndimitiritwa busy yani atiriri mundu na mihango na shughuli na naturally ri ithu tionekanaga andu akuma uria turaria uguo turaria tutikoragwo ri tarora he andu mokagira siasa taru kuhe example taru ira konironi na kuri uguo ni maraikirie nginya kura cia Hillary Clinton na cia ku ni maravotire ira
ona rĩngĩ ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa twaroka kwaria cia Hillary rĩ na Trump rĩ mwena witũ ona rĩngĩ he andũ mamenya ũmũthĩ he ithurano cirekagwo Amerika nĩ he bata kwaria ma tondũ ithuĩ tuko twamba kũnyita biacara mbere ona he rĩngĩ he mũndũ ũmũthĩ arora TV-inĩ akora nĩ hĩndĩ haia kura cia Amerika ciraikio ũmũthĩ no kũrĩa korwo nĩ tũronire rĩ korwo nĩ ciraikirio ira kuga atĩ acio mokagira siasa magakoma siasa no ithuĩ nĩ tũmenya hĩndĩ ya siasa na hĩndĩ ya biacara riu nĩ kuonania atĩrĩrĩ riu nĩ wĩra witũ nĩ atĩrĩrĩ tũthi twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ya gũikia kura nĩ yakinya na hĩndĩ ya siasa nĩ yakinya twambe tũrekarekie haha tondũ tũngĩreka kũingĩria uhuru witũ rĩ namo maũndũ maya maitũ nginya biacara ici tũraroka gũthiĩ twahota gũkanekora biacara ici tũtirĩ nacio atĩrĩ Mheshimiwa Alice o hanini tu andũ arĩa ũtindaga nao rĩ no nani ndindaga nao andũ aku no andũ akwa na nĩ manjĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkagiria mathiĩ gũikia kura rĩ tondũ mena biacara mena shughuli acha kĩrĩa gĩkagiria mathiĩ gũikia kura na nĩjũĩ mwananchi nĩ ukuga nĩguo kana tiguo nĩ tondũ wa mbere ungumania ũrĩa ũrekwĩrwo thirikari-inĩ yanyu andũ makanoga Wanjikũ nĩ mũnogu wa kerĩ Wanjikũ nĩ ahenetio mũno nĩ Jubilee nĩ arĩirwo maũndũ atarona ena mathĩna maingĩ mũno Wanjikũ na wa gatatũ nĩ tondũ mwathurwo nĩ mwaraihĩrĩria Wanjikũ koguo Wanjikũ nĩ ĩkĩtie moko akauga igathurana atĩrĩrĩ reke tũke hau aroga nĩ biacara Kamau na nĩkĩo tũrathurirwo ndwanjũria tũrathurirwo tũthi tũgeke atĩa wa mbere tũkĩendia Jubilee tũkĩmera achievement ya Jubilee Kamau rĩu nĩ ndambia tondũ nĩ wanjũria kĩũria kĩu kuma Uhuru Muigai wa Kenyatta oya reri twatũrĩte tũiguĩte nĩ kaũndũ katangi happen kaũndũ gatangĩkĩka no he maũndũ mũndũ aigaga ũkaigua ũtarĩirwo tũrenda kwaria ĩno reri ĩ haha ũguo Kitengera nĩ gũkinyĩra kinya gũkũ taũni thirikana nĩ ũndũ andũ gũkorwo na kaũndũ kau atĩ ũhoro ũcio ndũngĩgĩka rĩ reri ĩyo yambĩrĩria rĩ twambire kwĩrwo atĩrĩrĩ twambire gũtwarwo igoti-inĩ anga ndinekwo wega nĩ a prophet of doom reri ĩyo nĩ yakinya ona contract ile ya kwambĩrĩria reri kuma ha gũthiĩ Naivasha ndirakĩambĩrĩria kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha nĩ kuona tũgĩkinya mwaka wa next year tarĩu tũgakorwo tũkĩhũthĩra reri itũ twoe power thitima Kamau ĩno nginya kũrĩa gwakwa atumia arĩa nakũrĩa gatuenyaga ndĩrarĩ gwakia last smile atĩ mũtumia ara hinya gwake nyũmba ũguo thitima ĩgakana Uhuru Muigai wa Kenyatta ekĩrĩte thitima Kenya yothe handũ yaruma masukuru nĩ makonekte na thitima atĩ nginya ciana cingĩenda gũtigwo hwaĩ-inĩ cigĩka study yao nĩwe we hĩndĩ yaku Kamau nyitĩra harĩa yathirĩra ũhoro ũcio nĩguo wathiragĩra right now gũtirĩ handũ hatarĩ na thitima nĩ twerire ciana laptops niĩta gwakwa thukuru cigana ũna nĩ cirakinyire gwĩkinya Januari gũtirĩ tuona tũgũkorwo na laptops tondũ nĩ tweranĩire ciana ciothe cia standard 1 kana tũigĩte cia kĩ tũigĩte cia standard 1 na nĩgetha standard 1 iria mwerĩire nĩ ngũkwĩra nĩkĩ gĩathire na mbere tiga ngũkwĩra nĩkĩ gĩathire na mbere nĩ ũndũ again prophet of doom tondũ thirikari itũ tũintegrate na andũ arĩa nginya matagĩtũikirie kura na Uhuru ndangĩingĩrire president ya mafuta kana tiguo o kacagaca-inĩ ũguo akaimĩra andũ tũgĩtwarwo igoti-inĩ ka andũ laptops nĩ twatwarĩtwo igoti-inĩ tũkĩamba kũrũgamio kũrehe laptops cira andũ agĩthirire icio laptops heanĩtwo Kenya ng'ima na gwĩkinya Januari nĩ cigũkorwo ciathira Kamau nĩ wamenya cio no ciĩranĩro aca ti ciĩranĩro niĩ ndagĩkũra gwakwa thukuru ithano already cina laptops nĩ ũrakiuga nĩ ciĩranĩro atĩ na niĩ nginya ngahũrwo mbica ta korwo nĩ ngũkuire mbica ndĩ na twana twakwa tũnyitĩte laptops eke tukaigaga ma kũrĩa kwĩ ma Kamau tukĩingĩra ciana cia form 4 na cia standard 8 nĩ matingĩkire igeranio mũtarĩ na mbeca ciĩtagwo examination fee we nĩ warĩhire ya warĩ cukuru Jubilee government rĩ gũtirĩ mwana ũrĩhaga agĩikarĩra class 8 gũtirĩ mwana arĩhaga agĩikarĩra form 4 tũthiĩ Kamau mwena wa health atumia merio marĩyohoraga kũgĩatĩana gũtarĩ marĩhi ũguo nĩguo kũrĩ Kamau reke tuoe macini cia dialysis nĩ andũ marwarĩte kidney andũ marwarĩte cancer andũ maũndũ macio no thibitarĩ igĩrĩ tũciarĩ na maũndũ ma dialysis Nairobi ĩrĩa ĩtagwo Moi Referral Eldoret ũmũthĩ twĩna county 37 cingĩka dialysis Kamau gũthiĩ na mbere kana nĩ gwĩka atĩa
bauge no ejugaga wana to makuga wabe witikire ugo ndiraiga niguo kuri kama ugo niguo kuri ka tigo kuri uyoka project yetagwo ngara na kuraru ya twarithio ro ni ya maheni diko inya ithano drone ha television hini magitwo mana ma ngara na kuraru iyo yesira heano Kenya umuthi kuria mwagikio njuri riu arathi akiheanaga irio bebe ciumite ku ngara kuraru no tukoro tutinakinya eka iria twigite na nguraga go set up institution dogiga taru we wanamenya imira dogigo muthi ati wathi kuhanda na kumiri uria kurenda heka process mundu agiriaga duka process ta uri tarura beberereire kianda kiu uga irio cio niciraine ndio no kiandika tondu kwandikaga handu ndino na wandika ona irio nituthiite na mbere eno eturagia achievements cia urumwe wake na ugatiriri aba areke sikinye hau igiathie Kamau nginya mathaa maitu mathire ni kuonania ukiuga atiriri ati mundu witu ndakaimira Kamau ri Kamau eno ifurithi nuri andu nio marathia gwikira ngari maguta kwahia kana misione kana uraiga watiriri ati halo ati huku waizi wanakuja tuma pesa kwanza ya kuweka mafuta kwa gari umuthi gutire constituency itari na ngari cia borithi njeru na matikeraga maguta ni andu sikiraga maguta ni thirikari borithi kuma twaingira twandikite borithi additional ngiri 20 o mwaka ngiri 10 o mwaka ngiri 10 mukaiga kana niguo kaatigo kama mheshimiwa Alice abauga ni twekete ni watariria wira uria murutite riu gwenda mwiroreria njire kana ni onete wira ucio kana ndawonete ndio ni ndigikorwo mwana kana mwana ore riu ni ndi haha ngoragwo ndikiria ndi gatagati uhoro uyu wa gweta warerire World Bank raugire ni mahitia tutigacokia kiria tuguthirite tutiga atirire ngekwira atirire project cia Jubilee itigacokia bia iria tuguthirite Kamau ukajira haya ni wambiriria biashara umuthi na ni biashara nene na ndothe ni marenda kuona biashara iyo waba kuhuthira mbeca ugatigwo muhuko utari kindu no mwaka wa gatano kuma wa gatano biashara ni njui kuma mwaka wa gatano biashara ni gwikoragwo ikinyita andu othe bana succeed biashara-ini ni succeed ra mwaka wa mbere mwaka wa keri wa gatatu ni succeed kuma mwaka wa kaigana wa gatano rerio ori no ne kana si mbeca nyingi umuthi no rerio Kamau ginya twana twitu ta rerio no tukahuthira ni akeo ndirakwira ni kuonania World Bank ni tiga gutura ati uria mbeca icio citagacoka. Some of these things are done nigetha ni undu wa biashara cia maundu mangi no thi ikorwo riri nitagwite super highway yathondekwo ri no ugi ati mbeca icio citiracoka umuthi no biashara iria ithondekagirwo kuma super highway tiga ya matatu ya gukua ati andu matatu ni atwara na Nairobi mirigo iria rihetukira hau andu aria marihetukira hau indo iria cirehetukira hau ciukite Nairobi farafara iyo ikoragwo wa mbere kwamba guteithia interlinking ati we no wike biashara kuma ukiuma na kuria Embu kana uthite kuria urathie ukore farafara nje ndio ndenda tumuka mheshimiwa no ndukanagia atiri matikanagia atiri ona ura World Bank raiga ri turaithu turaiga bale atuhumukite mheshimiwa ri heno ndu utarite na niguo gwetete gitumi kimwe waji kwa njira gikagirio ke guthurana wajira atiriri ati ni ndu tutirutite wira no wacoka iga ati tondu tutionekanaga niku tutonekanaga na wagatatu ndauga njugira maundu matatu waga na ugumania agisia ugumania tondu Wanjiku ni murakaru arauga muriaga heheto thirikari-ini na ndagoka kumuthura mugathie na mbere na gwitongia ni wega muno Kamau no waiga uguo Kamau thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ndingiuga ati tutiritwo kwina corruption ndio ciriagwo niki abotire ndikinyite hau wakiru oe hau no waruga mbere ya ndarama ndinaiga uguo ndikiririe Kamau gwekire uguo Uhuru ikirari ukigia na kindu gitagwo institution tugikira institution itari tugetiri EACC na guku gwa Tobiko tukimistrengthen iri ni kuonania atiri tugicoka civic education igikwo civic education ikira ya ukiruta andu kuria mundu wothe ni oire ungumania ni kuga atia unlike miakire rari ho mbere ri andu marariaga mbeca na guti mundu uramenyaga mbeca ngirie haria mundu ari nginya umuthi wa Njikuri ungihutia kanyamu tondu thiku ici ni andu nginya korwo ni uramenya ri tarwa tene ura migunda yari na corruption umuthi andu ni moy migunda ya thirikari harieri tani ukana mundu angithia hande kibau kana rugiri handu ri Wanjiku akoragwo yara ati no niki Wanjiku ni arakinyire handu amenya kiria gigi yake na Wanjiku aramenya right yake riu ni kuonania atiri andu othe ni up in arms ati kaundu gakihingicana kindu kiria ingitikanirie nawe Kamau mbeca cia NYS ni ciarirwo
na icio no imwinukie abotige icio no cinukie Jubilee mbeca cia NYS ni ciarirwo Kamau na tutingiwa ciarirwo tondu na turonire cia kuona ngunia na maratathi na hau ni twafirire tondu tungionete tene ministry yo maundu matirathie wega no reke ikwirira gwathire kwahithirwo aria mekire hehetwe yori mehithire thutha wa program yari very excellent nginya umuthi ndienda gukwira Kamau gutire program yari njega na nini ngukwira ndi ha TV ni yakirite project ya NYS agenda ria yakiritwa ati ni yakuruta wira ucio ri yari very tondu ni tonire imwe na cito cicietuka very empowered tari gwire Kamau nime kura gwakwa kiandutu turasavire na NYS million 68 gucokerere mwaka ucio mwe turarutirira na NYS wana yuthi akwa akuria kiandutu fegine cito cina million 68 ile turambiririe kuruta last week o group kurigana na cluster irathi karuta mbeca tondu tuigite kuria mashinani tuigite nguku ntukuritie irio twina ithii program yo yari excellent nginya hau reke twambe twadimite kaundu kau gwiciria twahubirwo maitho ni the goodness of the project mbeca nacio andu aria njuhigari cikiukira mwena wana thutha kamwirire tukeneretio ni NYS we no uramwaga iciko na iguru iciko na andu ukona titheru yuthi turunde gucoka guikara mung'etho wira ni mwega makigira mbeca hau no ni ndirenda ngwire kama umuthenya wa muthi ndorete television-ini utire ungumania ungi withikari ya Uhuru Muigai wa Kenya haya ambe kuda tumae mweshimiwa tugicokereria tuthi na mbere na kura maundu matiganite megi uteti na utongoria wa atumia tuna mbunge wa Thika Town mweshimiwa Alice Wabui Wang'ang'a ona ni nyambe gude kindu ndareherwo haha nigetha tugicokererie umuthi ni maruta wira mwega muno no gathubu karia